Praise the name of the Lord. Nitwagetigire handu githe tiguo na nitwagetigire tweheria githuri kiariho gitagwo Ziba Bishop githuri kiheana gohoro uria gitoritio wa mundu gitiheanaga ndeto iria ciorio aba kuheana ciake kuri andu maikaraga makienda kuheana iria moi gukira uria morio atwatigire twakieheria gitiine na tugitiga Ziba ni atuika ngombo ya muthuri wetagwo Mobibosethi hamwe na ruciaro rwake githe tiho twakinyire na twikinya Ziba mundu gwetwo Mobibosethi nioka thiini wa thamakine na gwacokerwo maita mere matatu we aririagira metha-ini ya muthamaki na gutikiri undu ungi tigoro uguo ati gutiri undu ugarurukite gutiri watho mweru ukite ukoima iguru uririagira metha-ini ya mwathani na atiri undu ungi tocio. Praise the name of the Lord. Tondu gutiri mundu ugaga thutha wa Ngai no ria Ngai aregire gwitwo guka ni mundu Ngai naregire gwitwo guka uguo noguo aregire gucokagira maundu ndagitikira gucokera maundu muthenya wa muthi ni ndumetwo ni Ngai njuke ngwire orere riũa rĩhiũhĩte ũyũ ũteithio waku orere kũhiũhĩte rĩ orere riũa rĩakanĩte rĩ ũyũ ũteithio waku gũtikũmakania thabarĩ ĩrĩa ũthiĩte na gũtikũmakania maũndũ marĩa wonete ona ũrĩa andũ moigaga nĩ ũndũ waku ũma nĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno riũa rĩhiũhĩte rĩ ũyũ ũteithio waku hĩndĩ ĩno andũ mareciria ta wathira he mũini ũmwe wa rwĩmbo-inĩ rĩakiuga atĩrĩrĩ ona ingĩkorwo nyonaguo ta njerekeire gũthira nĩnjũĩ ndĩ ũmũrathime Ngai wakwa ndakandiga ona ingĩkorwo nyonaguo ta njerekeire gũthira nĩnjũĩ ndĩ ũmũrathime Ngai wakwa arĩrĩ andũ mareciria Ngai tagũtigĩte rĩ arĩrĩ ũreciria onawe toriganĩire rĩ arĩrĩ ũreciria ta kũrĩ andũ arathime gũgũkĩra rĩ ũyũ ũteithio waku oha mũromo-inĩ rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo nĩ hinda rĩa andũ marona ta mathirĩte mũndũ ũrarĩmbia na biacara yake akambĩrĩria kuona ta atarĩ wĩra na ta atarĩ kĩara kĩa biacara nĩ hĩndĩ family hĩndĩ ya thĩna arĩa marega gũikarania mũno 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 na maciara mũno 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 tondũ hĩndĩ ya thĩna andũ maikaranagia magaciara mũno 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 nĩ ũndũ wa thĩna makĩheana comfort arĩa matarĩ na comfort cia kũheana rĩ ũmwe ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ Ngai nĩ aragwĩciria ũndũ mwega na Ngai ndarĩ hĩndĩ agagũtiga mbura yuraga ĩkĩaga ndarĩ hĩndĩ agagũtiga one Ngai hamwe na andũ ake oigaga we na arĩa akũre mendwo mũno amatongagia ngoro ciao na kĩrĩa menda akamaheaga na wa ũmũthĩ Ngai nĩ gũkũ gũkũhe kĩrĩa wea Ngai nĩ okire mahoya maku Ngai nĩ okire nĩgetha ngomane namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo Ngai nĩ atwarĩirie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na agĩtwĩra tũkoraga twĩna rũri rwa kũruta agoka hĩtũkanĩtie na rũri rwa kuongerera tũgatuĩka andũ ongerereku. Praise the name of the Lord. Ũngĩũria Bishop JJ hĩndĩ ĩrĩa amenyaga hĩndĩ ĩrĩa amenyaga ndiĩ na nyama nyingĩ Ngai akumio ndahana ataingĩkio mahiga mũhuko nĩgetha hote gũthiĩ wega no rĩrĩa Jesũ okire agĩkora ndĩ na rũri rwa kũruta akĩambia gĩkĩra nyama nĩ mwagĩciona ona rĩrĩa twambataga na Pastor Sir James ndiarĩ nacio ndathiaga mũtiga thutha eni ũrĩa ndĩ na mĩtũkĩ
no riu no nginya nyambe njeme tondu nyama ni ciongererekire. Ngai arogocwo. Praise the name of the Lord. Ngai okaga agagukora wi thi agakuoya na iguru kindaya. Ngai okaga agagukora wi mutiganirie agakoinera rwimbo agakwira nie ndi murata waku na nduri kindu ngiaga. Jesu arogocwo muno. Riu nikio ndigiukire nigetha ndimwire atiriri andu aria mareciragia ta wathira ri na aria mareciragia ta ri omena uteithio waku ri mwathani akumio ri no makorwo mategukuhio naki tondu Ngai niwe utuheaga i na niwe ututeithuraga moko-ini mao. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Ngeria uguo ngwenda tuhingurie thiini wa ibuku ria 1 Samuel chapter number 11. 1 Samuel chapter number 11. Orere rio wari arete. Orere kuhiuhite muno. Orere gutare muguteithuri. Orere gutare mundu ungikwira ni tuhoe. Orere utaraigua tongiuga undu. Ohende no araigua ta we muhatiririe. Orere ona andu mangikwira pore ndingiingira. Uyu uteithio waku haha urugamite mwena waku. Ngai arogocwo. Heide mwe Bishop JJ jeregeta koina umuranyona na mane kwenda mumenye ateni etigwa andu aitu ndatarie na BJ na mutumia wake na muira ona Sir James ndahinyererekete ona Bishop Mutheni oyenge murutana kuria mabebe-ini uria ndahanaga ngoro na mwere ngeragwo Ngai ni andiganĩirie no nĩ Ngai ũrokire arahumbariri ningĩ aranjerũhĩria hinya hũti kũrĩa wega kana kũnyua wega maya nĩ mawĩko mababa nĩ kuonerera na kayo kanene njuge Ngai ũyũ nĩ kĩhoti na matigwĩtua kana kwĩyugithia nĩ mũrono na inyuĩ aje ĩndĩ tondũ wa maithoti wa rũthiomi na matigwĩtua kana kwĩyugithia nĩ mũrono na inyuĩ ajĩkĩire. Rekei tuthome kiugo kia Ngai. Ngai mabishopu JJ tuticenjanie uthie gitengera tutigecenjanie uthie gitengera Ngai akumio. 1 Samuel 11 tabiririo hau kiambiriria hau muhari wemwe na riri Nahashu Muamoni akiamba hema ciake ahurane na itura ria Jabeshi Gileadi. Nao andu othe a Jabeshi magikira Nahashu atiri tagia kirikaniro na ithui na nituri gutungatagira. Nake Nahashu ucio Muamoni akimera atiri undu uyu wiki noguo ungituma ndikanire na inyui ati mukurwo maitho manyu mothe ma urio ngomewe rohotwo na undu ucio ndiutue wa kumenithia Aisraeli othe ati arenda gwika atia makuru kumenithia kumenithia mena songo mathia mena songo nigetha makimenwo ateithike. Tuthina mbere verse 3 nao athuri acio a Jabeshi magikimwira atiri tuhe mithenya mugwanja wabe ukiriririe turekie andu mihaka-ini yothe ya bururi wa Isiraeli na twaga wa gutuhonokia tugakiumagara tuke kuri we. Verse 4 nao andu acio mareketio magigithie magikinya Gibea itura ria Saulu magikihe andu uhoro ucio nao andu othe makianirira makirira. Na atiriri Saulu agigiuka oimite na mugunda arumirire ndegwa cia kurima akiuria atiri kai andu aya monete atia tondu marakirira u nao magikimuhe uhoro wa andu a Jabeshi. Verse 6
Na rĩrĩ roho wa Ngai ũgĩkora Saũlũ na hinya mũno aigua ndeto icio agĩcinwo nĩ marakara muno muno. Verse 7 agĩkĩnyita ndegwa cia icoki rĩmwe agĩcitinangia icunjĩ agĩcitwarithia andũ agĩcitwara andũ the ya bũrũri wa Isiraeli akiuga atĩrĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũtariumagaraga arũmĩrĩre Saũlũ na Samueli ũguo noguo ndegwa ciake igwĩkwo. Nao andũ makĩgwatwo nĩ guoya umĩte he Jehova magĩkiumagara ta marĩ o mũndũ ũmwe. Nake Saũlũ akĩmatarĩra Bezeki nacio ciana cia Isiraeli ikĩonwo irĩ 300,000 na andũ a Juda 30,000. Nao magĩkĩra andũ acio mareketwo atĩrĩ irai andũ a Jabeshi Gileadi rũciũ rĩrĩa riũa rĩgakorwo rĩhiũhĩte rĩ nĩguo mũkahonokio. Ngai arogocwo. Amen. Reke twambe tũkinye hau. Mũthuri ũyũ ũramwĩta ũ? Nahasi. Nahasi akoretwo ahana tanyita mateka itũra rĩa Gileadi. Jabeshi Gileadi akĩnyita mateka kana akĩnyita mĩgwate itũra rĩu. Na tondũ andũ arĩa matiarĩ aingĩ magĩcemania nake makĩambĩrĩria kũpiriti nake makĩambĩrĩria kũmwĩra nĩ twagũthaitha ũreke tũrĩe karĩko nĩgetha twarĩa karĩko tũtuĩke andũ megũgũtungatĩra tũtuĩke ngombo ciaku. Nake Nahasi akĩona kamweke ga kũnyũrũria Isiraeli. Toiga Nahasi akĩona kamweke ga kũnyũrũria Isiraeli. No nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũrĩa ugaga Isiraeli rĩtingĩnyũrũrĩka ũcio ũngĩ ndũngĩnyũrũrĩka. Praise the name of the Lord. Hĩndĩ ĩrĩa Nahasi ambĩrĩirie kũrathĩra Isiraeli maũndũ matarĩ mega na kũmonia ũrĩa mangĩtuĩka ngombo ciake akĩmera kĩrĩko niĩ no tũrĩe na inyuĩ no ũma nĩ atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa tũkwamba tũrĩkanĩre nĩ atĩ mũrutwo o mũndũ ritho rĩake rĩorĩo Saitani ũcio arohotwo. Praise the name of the Lord. Ritho rĩorĩo rĩaragia ũhoro wa kĩoneki kĩarie. Ritho rĩorĩo rĩona kũndũ kũraihu tondũ na rĩrĩa mũndũ atarona wega ahingaga ritho rĩomotho akahingũra ritho rĩorĩo tondũ nĩrĩo rĩonaga nĩrĩo rĩtagwo rĩa kĩoneki. Rĩtwa rĩa Mwathani witũ rĩrogocwo. Na nĩoka haha Bishop JJ yambĩrĩria kuga ũrutwo ritho rĩaku rĩorĩo nĩgetha ũtige kuona maũndũ marĩa ũronaga. Ngai arogocwo. No ũndũ ũmwe wangenia wa mũthuri wĩtagwo Saũlũ nĩwe Ngai aitĩrĩirie maguta nĩgetha atuĩke mũthamaki. He ciugo aririe akiuga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 9 akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩrĩ thiĩ wĩre andũ a Jabeshi atĩrĩrĩ rũciũ rũrũ rũrakĩa hĩndĩ ĩno riũa rĩgakorwo rĩarĩte hĩndĩ ĩyo Jabeshi nĩguo makahonokio. Ngai nĩeranĩire our deliverance. God has declared our deliverance. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ndegwĩtĩkĩra ritho rĩaku rĩthiĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ mũitĩrĩrio maguta wa Jehova waitĩrĩirio maguta nĩ Ngai akĩarahokerwo na hinya wa Ngai mũnene na hinya mũingĩ aiyũrĩtwo nĩ ũhoti mũingĩ akiuga gũtigũthiĩ ũguo twoka kuga ca mũthenya wa ũmũthĩ. Ndoka kuga ca gũtirĩ ritho rĩaku rĩrathiĩ. Ndoka kuga ca gũtirĩ kĩhiko gĩaku kĩrathira. Ndoka kuga ca ũirĩtu waku na wanake ndũrathira. Ndoka kuga ca ĩyo biacara ndĩrathira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Rĩmwe nĩ tũthiaga thĩ ĩro ũcio ũngĩ nĩ kũrĩ gũthiĩ thĩ. Ona akĩrĩ mũini wa rwĩmbo wainĩte na kũrĩa niĩ ngĩhĩtũka ngĩigua kuna kushuka na kupanda kushuka na kupanda bali kutarasa sio kuanguka mtoto wa mama
Kuna kupanda na kushuka kupanda na kushuka bali kuteresa sio kuanguka mtoto wa mama. Netothiaga thĩ arogocwo Ngai no gũthiĩ thĩ gwitũ tikuo kuga tũneane cioneki citũ moko-inĩ ma thũ citũ, tondũ nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ kũrĩ andũ ethĩ, nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ kũrĩ atumia, nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Kĩoneki gitũ gĩtigũthiĩ na mũndũ, kĩroto gĩaku gĩtigũthiĩ na mũndũ. Ndĩreririe andũ atĩrĩrĩ, nĩũĩ nderi rĩrĩa yanyihanyihĩrwo nĩ njũgĩ mũno, ĩthiana kũrĩa ngurumo-inĩ cia mahiga ĩkagũthithia mũkanya ihiga, ĩkagũthithia mathagu mayo ihiga, mathagu marĩa makũrũ magacomoka, mũkanya ũrĩa mũkũrũ ũgacomoka, nderi ĩgacoka rĩngĩ. Nĩkĩo tũinaga mariũmbũkaga ta nderi, no nderi nĩ gũtaũkĩrwo yataũkĩirwo nĩ mahinda. Ũcio ũngĩ wanyona ndĩthĩ nĩ gũthondekerwo ndĩrathondekerwo mũkanyi na mathagu makwa nĩ kwerũhio marerũhio. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Gathuri gaka getagwo Gileadi nĩ tũthuri tũmwe twĩ wũiru, twĩ wũiru, nĩ tũthuri tũragio gakua-rĩ no kona thĩna-rĩ, no nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ Ngai werũhagia irĩkanĩro igatuĩka njerũ kũrĩ riũa. Ũcio ndoragia kũrĩa arathiĩ, ũcio ndoragia kwa mũndũ, tondũ nĩoĩ angĩũria gwaku aingĩ nĩ arĩa mangĩmũhũndũra. Okaga arĩ we wiki, enda gũtũmana agatũmana gwaku, okĩte rĩu agoiga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na mũitĩrĩria maguta we gũkũ na aroiga atĩrĩrĩ, aca tũtikũneana ritho ritũ rĩarĩo, ndũkũneana ritho rĩaku rĩarĩo, ndũkũneana mũtũrĩre waku, ndũkũneana kĩoneki gĩaku. Orĩrĩ riũa rĩarĩte-rĩ, ũyũ ũteithio waku, ũyũ ũteithio waku. Orĩrĩ andũ marona ta wathira-rĩ, ũyũ ũteithio waku. Orĩrĩ ũratigirwo nĩ mũthuri guo-rĩ, ũyũ ũteithio waku. Nengera Jesũ rũĩ rwega. Hĩndĩ ĩmwe Isiraeli nĩ mahanĩte ta mangĩconoka biũ. Kĩmũndũrũme kĩarĩho gĩtetĩkĩte mũndũrũme wa biũ gĩetagwo Goliathu. Okĩraga maandĩko moigaga okĩraga rũcinĩ nĩgetha aconorithie Isiraeli, agakurura mũkururo ũguo akoiga atĩrĩrĩ, nengerai mũndũ. Rĩu nĩ ũndũ wa ũrĩa yohete-rĩ, oiga nengerai mũndũ. Akĩramũkĩra ũyũ ndĩ, njamba cia Ngai cia Isiraeli ciona ciaigua njingiri ikora. Ngai arogocwo. No mũthenya ũmwe Ngai akĩmeciria, agĩciria andũ aya akwa matigũconorithio, na nĩguo Ngai agwĩcirĩtie ũmũthĩ ndũgũconorithio rĩngĩ, nĩ ũconokete o kũigana, ndũgũconorithio rĩngĩ. Ũhoro wa gũkururĩrwo mũhari-rĩ nĩ wathira. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ ndũgũkururĩrwo raini rĩngĩ. Ngai aroneneha tondũ ũrĩrĩ riũa rĩgĩtheire haha-rĩ, ũyũ ũteithio waku. Mwanake wetagwo Daudi akiuma na bara agĩũka kũrehera aria nyina irio, agĩkora mũndũ ũrakururĩra Isiraeli irathime, akĩmarumaga, akĩmanyũrũragia. Mũthenya wake ũgĩkinya mũico, akĩũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ mũndũ ũyũ angĩkwo, mũndũ ũrĩa ũngĩeheria gĩconoko kĩa mũndũrũme ũyũ ũtarĩ mũruu. Ngai arokumia.
Nenda kwira atire muthenya wa muthi roho rio rwaga naguo ti muru roho rio rwaga naguo Bishop ti muru nikiheo na tondu ona giki na mubuto nikihe na gitire kundu kingi gutwara gutire kundu kingi gutwara no indo kikirite iragamba takioe bara no nikiana kia muthemba ona gitathomeire bara kihahuraga andu na njingiri ate sengererere nengerai mundu ukaigua tare ukaigua tawathira Ngai witu aroneneha no ni atiriri hindi iria Daudi aigwekanire no ahote kurua bara agioka kimundu kiu gikiehera Israeli regicokwo ni thayo orere rio ariarete uteithio waku yoyo Ngai ni atumanite giconoko kia miaka miingi urito wa miaka miingi thina wa miaka miingi thoni cia miaka miingi uyu uteithio waku muthenya wa umuthi. I thank God mwene kigongona giki akua muthenya wa umuthi nie no kunjeranjerire njuke huhe karumbeta na twe nake na itungatiria ingi twoka kwira mundu utindekereirio kona na mundu uraigua ta guthukite muno titire kurathuka uyu uteithio waku Ngai ni okite na uteithio waku akunyamarure akuhereria ruo rwa ngoro. Hey Israeli hindi iria merirwo ria kurathie makirera muno na andu a Jabesu makirera muno. Saulu agioka Ngai arogocwo akiuma na bara kurora ng'ondu ciake thiini wa ritwa ria Jesu muitiriria maguta wa Jehova tareke tutue matuai tondu nie twanakiaraniria na twanahunjia na ndungata tatuika Saulu ume na barabara. Okay Bishop toya kanya okay utuike Saulu ti uria munyariri wa kanitha Saulu ni muru Goliath ni wetari ndu o niwe muitiriria maguta oima na bara oka akora mukirera akora mukiugereria amwira horu kambea horu ndwike ho dayo kakere ke murarera aroria neke murarera twerwa atirere ne togoru twaritho rio ati nigetha twetekerio goikara na hasi kuria Gileadi na negwitwa iete mihaka okuo no orosi atia o riria riua rigakorwo riarite biu ri rucio ri thie mwire muthuri ucio atiriri o hindi iyo riua rigakorwo riarite biu ri uyu uteithio wanyu ndukariganirwo ni maitiriria maguta wa Jehova no imakorora toguo andu tungi no kana ng'ombe ciake agitinangeria ng'ombe ciake githinjiro-ini agitinangia ng'ombe githinjiro-ini ritwa ria Mwathani rirogocwo akiuga atiriri aria magarega guthie na ithuiri na aria makarega gwika uria tureka ri tukamatinangia ta ng'ombe ici no njamba icio ri icio cieno turika uguo ri gathuri kau kaiyuirwo ni woiru na nikuia kaiyete itura riake ritu orere riua riarite muno ri o rucio riria riua rigakorwo rikwarĩire biũ ri no rio ukona honokio waku. Hallelujah. Eni Ngai arogocwo Bishop witu oriria riua rikwarĩire muno orere riakanite wethuki uguo kaigua ai kwina andu marahoera kwina andu maranjaikira o hindi yo tanathirare uyu uteithio waku uyu uteithio waku uyu uteithio waku uyu uteithio waku orere economy thiete iguru munore na tutire na biare turerwa turaheo notice o muthenya re cia kuma nyumba ciene re utanaikerio indo njare
uga otana ikerio idojare otana kora kuvurigerere oyo taithio wako. Bwana asifiwe sana. Hende mwe tondu ringi bishop no age kwa mwera oguo hende ngia athire thi ithu igithie na riu tondu no nginya inuke kinya gakari ari nako gakihurio no mane atiriri arugamite raini-ini haria hetagwo atia mwena marehemu haria koja roundabout akona mundu uramurora agethie kwara raini nigetha ingire matatu Ngai arogocwo akagucia gakobia erocio ngegucia gakobia tondu no umuthi ndwire ucio nge no umuthi bishop aragucia gakobia arererio aria arete ukagucia gakobia etekania nani muthenya wa umuthi oyo taithio waku. Ngai arogocwo ini guthie mukawa gwetia chapo madodo ugucetie gakobia tondu ni ukihotire na ndandire na ndabu no nginya ekirwo kindu na andu matirenda umenye ndurenda andu mamenye uthoma kwa Bishop JJ ukagucia gakobia ndurenda andu mamenye mutumia JJ ndurenda andu mamenye muturire uria uratura umuthi ukagucia gakobia ndogakwira mundu atirire umuthi gucia gakobia no umuthi rucio gutire kugucia gakobia tondu hindi iyo riua rigakoo riaretere uyu teithio waku. Ngai akumio ndwire ucio ngi ndukugucia thiko igiri andu makoragwo na thina wa kugucia thiko igiri ndwire ucio ngi ndukugucia thiko igiri ukugucia umuthi nduteithia kumuhunjeria andu mwire rucio ri na witikirio igai rucio ri riria riua rigakoo riaretere uyu teithio waku haha otanahurirwo ngengerere ni undu wa mbeca cieneroire ri ngengere tanahurwo ri otanahurirwo ngengerere otanakuirwo indo ciaku ri otanakuirwo stoko yaku ri uyu teithio waku. Ine rucio ngi wioke mwathani no mumenye we mutarikaja ona thina tiga guoya we guoko-ini gwake rugaoko ati wioke mwathani rugendo-ini no mumenye we mutarikaja ona thina tiga guoya guoko-ini gwake rugaoko ingĩnduga thikĩrĩrie ndeto ciaku rĩrĩa wĩna indo menye wega nĩ wĩtĩkĩrĩtio menyithia andũ atĩ Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ ĩnokire na ngoro menye wega atĩ meciria ma mwĩrĩ menagatia matiganaga moyo na mwĩrĩ ũgathikwo wĩkete ũria wega arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ bara ya mwĩrĩ
ũngĩ ndũngĩenda atuĩke nĩaga tiga kuoyanĩria nĩ ũkũrwara ngoro nĩ ũkũrwara meciria nĩ ũkũrwara gĩthiũrũrũko reke mwene arute wĩra nake kũrutĩra wĩra aroiga atĩrĩrĩ rũciũ rĩ uga rũciũ nĩ andũ mendaga mahoe bishopu na mahingĩrio hau atĩ nĩgetha menye wĩ Ngai nĩgetha njigue wĩ Ngai Jehova nĩguo njigue wĩ Ngai rĩ ĩkoro rĩu we wĩ ũ wambĩrĩria kwĩra Ngai eke oro rĩu twĩ hamwe anabii arĩa tene na arĩa twĩkuo ũmũthĩ Ngai aragia ũhoro wa rũciũ erire Elija atĩrĩrĩ rũciũ rĩ gĩthao ta kĩrĩa rĩ nĩgũkendio mũtu kĩhingo-inĩ kĩa Jerusalemu na nĩgoka raithi atĩ ũkoimaga ciringi rĩrĩa ũcio ũngĩ mũtu wa ciringi kĩbaba gĩake kĩbaba kĩmwe mbeca cigana na maguta rũciũ ũcio ũngĩ rũciũ nĩ ũrĩa maandĩko moigaga matukũ ngiri maitho-inĩ ma mũndũ nĩ ta mũthenya ũmwe no mũthenya ũmwe maitho-inĩ ma Ngai no ta matukũ ngiri Ngai arogocwo praise the Lord Ngai araria ũhoro wa rũciũ ũcio ũngĩ nĩ rũciũ ndũmwĩra nĩ rũciũ rĩ nĩgũgakorwo gũgĩthimwo mũtu harĩa mũrango-inĩ wa Samaria kĩbaba kĩmwe gĩkoimaga ciringi na maguta ma kũrĩa tigana na mũtu wa 150 nĩgũkendio mũtu kĩhingo-inĩ thirikari oiga 150 Ngai akoiga nĩ ciringi Ngai akumio thirikari oiga nĩ 150 Ngai nake akoiga nĩ ciringi koguo gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na mũtu tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na ciringi hĩndĩ ĩno riũa rĩa cangarara rĩ Ngai arogocwo rĩ ũyũ ũteithio waku haha na ndũgathikĩrĩrie rĩrĩa wĩna hinya nĩge wega nĩwĩtĩkĩrĩtio nĩnyigatũ Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ tiga gũtĩra mahoya tiga gũtĩra kanitha tiga gũtĩra kũrĩa bishopu agũtũmĩte tiga gũtĩra wĩra wa Ngai hĩndĩ ĩrĩa ũroiga Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ nake Ngai nĩguo okĩte na ũteithio waku ũkumĩte thutha mũtũrĩre waku ũthiĩ ũgĩcenjagia praise be to God ĩro ũcio ũngĩ ihinda nĩ ithiru rĩa gũkurĩrĩrwo mũstari Ngai arogocwo ndĩramwĩrire Sunday bishopu njĩrĩgĩte kũrwara ngoma akanjia kuga nĩ ngũthiĩ ngĩmũkurĩrĩra ona niĩ mũkururo ngĩmwĩra ngakua ndenda koguo arwaraga hau ũkambĩrĩria kũina ũkũthĩ gũtirĩ Haleluya na gũtirĩ andũ ikĩgũrũka nĩ maheni tũtirarega ĩro ũcio ũkenete na mũno gũthiĩ arogocwo Ngai atĩ gũtirĩ handũ ha gũikara haha bishopu aikarĩte ha gũikarwo no hau ũikaraga rĩ ha gũikarwo no ndũnganĩrie mũndũ ũcio ndũmwĩre atige ithako owonire mathĩna ta rĩu mũndũ ũmwe bishopu aranyandĩkĩire aranjĩra niĩ mamu ndĩraigua gũkua tiga kũigua gũkua
Ni nyendaga mundu ukuaga no ti mundu uiguaga gukua. Kuigua gukua ni kurehe andu iguru. Oko ni urakua kua no ko ni uratura tura. Tondu hindi ria riua riarite hindi ria uraigua to gukua uteithio waku yoyo. Mundu ucio uraiguaga te gukua enako ndimurathira muthenya wa umuthi ngwira ndugukua. Ona wanyoike ndakiugire ndigukua ningutura muoyo. Ngai mwene inya niye ndigukua ningutura muoyo. Ndahane mawiko magari ndigukua niye ndigukua ningutura muoyo. Haleluya. Ngai mwene wakwa ndigukua korwo ndore no ndũngĩũngĩka tũra muoyo ũrahage mawĩko ma Ngai tũra muoyo ugage ũrĩa Ngai angĩka. Bwana asifiwe sana. Tamakagoma ni ũguo ndĩ ni ũguo ndĩ iwagwo njĩra nĩ ngũkua karwe wanyũmbire. Bwana asifiwe sana. Bisobu uguo hana uguo rĩu hana ngoma yanjie kuga atĩ nĩ ũgũkua ũthikũ na wathiĩ gwĩka atĩa na gũgũtirĩ gwa kũrutwo wĩra. Maandĩko moigaga atĩ Paulo marĩraga kũu makĩinaga nyĩmbo tondũ moĩ Ngai nĩendete gũthathaiyo no makaina tarĩ kwĩinĩra. Nĩ nginya rĩ tũgũtũra na maithori nayo thĩ ĩno ũhoreri. Nĩ nginya rĩ tũgũtũra na maithori nayo thĩ ĩno ũhoreri. Nĩtũrũmarona thĩ kwĩna ũhoreri. Ũrondwo wĩ mwegega tondu niguo Bishop anjĩra ũrondwo wĩ mwegega tondu we nĩũracenjia ka design ka nguo onokorwo ndũkĩrĩ na mbia nĩ ũrakombora Uber. Ngai arogocwo. Kũrĩa nguo nĩ ĩmwe maandĩko moigaga nake Mwathani mũnene andũ a wendani wake na tha nyingĩ akimae nguo njerũ ĩtarĩ karotumo ndĩrĩ na ka design ndĩrĩ na gatũ makahorerio na gĩtambĩ kĩa nguo. Nawe wĩ gũkũ Ngai atĩkĩrĩtie ũrĩe cabaci na ũrĩe ngũkũ. Ĩmwe nĩ wandathimire mũno mũndũ ndaronaga ngũkũ na tondũ nĩambĩrĩria kũrathĩrwo mĩrimũ akonũraga gĩkoni kĩa ngũkũ agate na nĩkĩo kĩna kĩndũ na ngĩigua wamera makũrehagĩra ikoni icio nĩcio ciĩna Ngai ũkambĩrĩria kũnũra ikoni cia na Bishop aranjĩra gũtirĩ ona mwarĩ wa mũrehera ciĩko ikoni cia ngũkũ kamwambĩrie kũrĩa. Ũrĩra Jesũ rũhĩ rwega. Nĩ Ngai atũroraga akona ta twĩ tũtuni. Twĩ tũtuni twathiĩ Bishop. Ngai akwĩhĩte Ngai baba kamwĩrĩ. Rĩu nĩ ũrona ũrarũkia igoti rĩgagũkaba ta waciarĩtwo narĩo. Ũrĩa ũngĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ atũkirie ithe Bishop ararũkia gakuo gakamũkaba matingĩkĩra marĩ atatũ nĩ ũrĩa akamũiganĩte wega. Ũcoke wambĩrĩrie kwĩra Ngai ndĩraigua ta ngũkua. Ngai ndĩraigua ta ngũkua. Jehova ndĩraigua ta ngũkua. Ndũgĩkue.
Rocio nge gutire kindu giaku iguru thaa ici. Gutire nginya kanyumba gaku iguru thaa ici. Uriinuka uiki niki oi. Niki wikite. Angikorwo nginya ona thaa ici bishop na miaka 70 no ndiracaria mbia. Miaka 70 no ndiracaria nyumba njega cia gukomborithia. Nyone mbia. Niki wikite? Niki wikite? Tajuririo cio ngi wathie ku? Tiga gutengera. Morife. Morife. Tiga gutengera. Mwire kinyanga maguta. Eto dona giage mahio kagerwa ni Ngai. Kinyo kia maguta mamarakara. Maguta makwereria. Maguta make. Nogukorwo gukinyete handu ukona nama na tithero nie ne ngothete ihiga na nie ndirarega gitirivo gike tikiega muno bishop andu ni maikoretwo ni matukoya maingi muno ma muturire arenge ni mayoretwo ni marua maingi muno ma muturire no umane atiriri hindi iria wakinya muico njira ciaku ciatura Ngai warerwo ni riua uyu uteithia waku. Praise be to God. Mwathani akumia muno. Ithe ndurenda kurera twana tugagutukia. Ithe ndurenda kurera twana tukarera twana twao na maikare wega. Ngai arogocwo. Praise the Lord. Ukajoroge wako ukajoroge. Njoroge oke. Njo ndonge muririkana watigiri atari nyama nyingi. Na ria nyihanyihetie. Riu ni anyihanyihetie okana. Ukoha. Warora oguo ri. Wakirora oguo to giciriria ni muthe. Bwana asifiwe sana. No ni atiriri ni kurera na maruo, ni kurera na mathina, nikio muthi aroka akuete ciana ciake thiini wa nyumba ya Ngai. Ritwa ria Mwathani rirogocwo. Praise the Lord. Haha ti blue body. Tiko akamugate thiage. Ne akinyaga hende tukanywa turungi. Ona tare na sukari. Nigetha muturire wihande. Riria ndareraga njambeno. Ni kware na maruo mokaga. No mane aterere. Hende ria riua riakanete. Thino kienda kungia biore. Kimwana wirugamire. Ritwa ria Mwathani rirogocwo. We got my mom. You are my pastor. You are my counselor. Ciana nyingi ciatika gugu. No nginya rihe garama. Riha garama ya umuthi. Irocio ngi riha garama ya umuthi. Rociore. Riria riua rigakora riri arure. Uyu uteithio waku. Uyu riu uteithio waku umuthi. Itangegethie maguru. Ngai arogocwo. Itangekirarira. Ngai aiyete guoko guteithio waku haha. Hallelujah. Riario warekara. Neko
akongetheire rucio rwaku Ngai ni akarugarura. Orerai mwanake wakwa rohi. Ndagite gwa kuruta nyama Ngai akumio. Bwana asifiwe sana. Ni kuri mundu njukire kwira na ndoka kumwira ndi na maguta ma bishop tondu niwe mwene kigongona giki Ngai amwitikiirie tuitereirio ogua maguta tuitereirio mwathani akumio tugatwikira madagitari oguku andu amagituanaga o makiuga tutigotoria o makiendaga ritho ria bishop o makiendaga kuruta ritho ria bishop Ngai akanera koiga bishop ndukamake hende no riũa rĩarĩte o rũciũ rĩ rĩgakũng'ethera rĩ ũyũ ũteithio waku ũgakorera bishop nĩ arauka Ngai arogocwo ũcio na Gĩthima TV ũcio rĩu ningĩ na Gĩthima TV Ngai akumio. Bwana asifiwe sana. Haya karokĩraga nderagwo ndingĩtoria de wato isoka akijira moyo niwe ukahe Yesuoka akijira ate moyo niwe ukahe akono niwe ru nyota nikaona tatu ini thikĩrĩria wega nĩ hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩarĩte ti hĩndĩ ĩrĩa kurĩte ti hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mbura nĩ hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩarĩte nĩguo ũteithio waku ũroka. Rĩu ti ndokĩra Ngai agĩkena no kũiyũgia nĩ akaihũgia riũa rĩara ĩno ũcio ngĩrĩtire rĩrara ndũmwĩre rĩrara. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. Ũria kairetu karĩa getagwo Hagari riũa rĩarĩte riũa rĩkĩte atĩa ithima ciothe ikahũa mwana akaga gĩa kũnyua agetwara handũ akaiga mwana oro hau agakira haha akoiga ndikwenda kuona mwana agĩkua orĩrĩ kĩhiko gĩaku kĩrenda gũthira rĩ orĩrĩ maroiga nĩ watorio rĩ ũyũ teithio waku Ngai nĩ arathondeka ũndũ mwerũ mĩtũrĩre-inĩ ya andũ Ngai arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa twaima gũkũ mũthenya wa Wednesday my son akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra mami twĩtware nake o gũkũ akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra mam gĩũthi nĩ kĩgarũranie gĩũthi nĩ kĩragarũranirio ngĩmũria nĩkĩ wona akĩnjĩra Ngai nĩ andathima na nĩ ahe tiba ya mbeca nyingĩ ndamĩona oro ũguo hĩndĩ ĩno riũa rĩarĩte ũyũ ũteithio waku Ngai arogocwo. No ũcio ũroiga no ũcio ũrarĩra no ũcio ũracakaya no ũcio ũrona mũtiganĩrie no ũcio ũraigua na thĩna no ũcio ũraigua twarĩtwo nĩ hinya ndũkorwo nĩ hinya na ndũkae kũmaka tondũ ũteithio waku nĩ hĩndĩ ũharĩrĩirio wĩkĩrĩtwo ngari cia Jehova ũragaragara na ngari cia Jehova wakamũiria gũkĩare wakamũiria gũtukere ũyũ ũteithio waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwĩna andũ ndĩrenda tũmarathĩre mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna andũ marenda kũrathĩrwo nĩ Ngai mũthenya wa ũmũthĩ we ũtũire ũgaragaraga ũkombo-inĩ wa mehia we ũtũire ũrigagwo nĩ atĩ ũngĩka mũtũrĩre waku ũcenjie tiga kwenda kũgayanĩrio na ciana cia ũthamaki ĩtĩkĩra kũgaĩrwo wĩ mwana wa ũthamaki
uheana muturira waku kwe Mwathani uteithio waku aria ange makiona rucio ri onawe ukawona rugamai na iguru tuhoe rabo seketerebo sendere baganda raborina yanda. Let us appreciate our bishop. Thank you, God. Thank you, God. Sheralalabozaka tararabozanda. We how uraigwa kinyeta moico. We how uraigwa wainamete. We how uraigwa totiganeirio. We how uraigwa takwetare modo we mwena waku. We how na ni urenda Ngai akurehere uteithio waku habararia moko maku na iguru. Where Ngai de haha Ngai ndirabatara uteithio waku, ndirabatara guoko gwaku, ndirabatara uhoti waku, ndirabatara hinya waku, ndirabatara hinya wa mundu, ndirabatara hinya waku, ndirenda uteithio waku. Israeli aria mari kuria Jabesu o hakuhi makonorwa maitho no gugiuka maitereria maguta akiuga tigokonorwa maitho, tigokonorwa maitho, tigokonorwa maitho ne koroa, tigokonorwa maitho, tikorutwa maitho ne koroa, tigokonorwa ritho ne koroa. Roerera mutorera waku, roerera mareji yaku, roerera ciana ciaku. Thank you, God. Hallelujah. Onyite na guoko Ngai, onyite na guoko. Aya moko mako na iguru wira Ngai, nyite na guoko, onyite na guoko Ngai, onyite na guoko, onyite na guoko. Jikara kana rifoti ekiuga tikorutwa ritho ne koroa nyondo acio na kisito gokegia na mwehoko koria gotare na mwehoko mwaka waku wa mbere mwaka waku wa kere ne kotire na mwehoko nore wo mothe Ngai aroiga aterere nio waretana thware hende no ria kanetere uteithio waku yoyo. Hallelujah. Ugatigo kuwa ne gotora oya guoko gwaku na iguru wire Ngai kaundu gaka ira Jehova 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 ndikoigua kiugo giaku na ndaigua atiriri kwina mwihoko ritho riakwa ritigothie na tho ciakwa no ni atiriri niokunjeruhiria hinya hurane na tho ciakwa na ninjui itingendoria
Victoria. Tondu ni hinya wa Jehova munene wa ita unyitete ni hinya Wa Jehova munene wa ita unyitete. uga Jehova nedeherera bare no eroniwe niye Joy Federa yohotani wa family yako wa kanitha wako wa bishop wako nedehareirie Joy Federa yohotani Jehova family itore etoraga na bara nedeherera oya ithenya nejoe ingehotwo andu ni hinya Wa Jehova munene wa ita unyitete ni hinya Wa Jehova munene wa ita unyitete masie wakwa ni hinya Wa Jehova munene wa ita unyitete wera ithenya ni hinya Wa Jehova munene wa ita unyitete Era body getoria Era wodi Victoria era body watu Yesu oka akijira ate moyoni wewe ukaneana Yesu oka akijira moyoni wewe ukaheana uga muheani wa muoyo muheani wa moyo eni oyo jetereire uria bura ya irathimo riũa rĩrĩ rĩthire mũtũrĩre-inĩ wakwa nderekeretie moko makwa na kũrĩ we nyamũkĩre ũteithio wakwa amũkĩra rĩu ũteithio wakwa amũkĩra rĩu ũteithio amũkĩra rĩu ũteithio amũkĩra rĩu ũteithio amũkĩra ũteithio amũkĩra ũteithio amũkĩra ũteithio biacara yaku nĩ ĩrũgame wĩra waku ũrũgame wĩgwatĩre gĩtĩo. Yes, the Bible says in Joel that you will never become an object of mockery. We are not an object of mockery to our enemies. Instead of mockery, it is double honor. Receive your double honor. I receive it. Amokera geteo gyaku. I receive it. Amokera hotani I will waku. receive it. Amokera hotoria I waku. receive it. Deino waretwa ria Jesu. Amen. Amokera. I receive it. In Jesus' name. Kiugo kia Ngai kioiga atĩrĩrĩ, Saũlũ agĩtinangia ndegwa akiuga mũndũ ũtekũnyitana na ithuĩ tuoka tukamatinangia ta ndegwa ici. Rehe ndegwa yaku mũthĩnjĩri Ngai twĩ nake atinangie ndegwa rũciũ rwaku o kĩrathimo gĩaku nĩ hĩndĩ kũrehe ndegwa. Nĩ hĩndĩ ya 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 gũtinangia ũrĩa tũgatinangia thũ citũ rũciũ. Nĩ hĩndĩ ya gũtinangia. Nĩ hĩndĩ ya gũtinangia. Mũitĩrĩria maguta nĩokire. Mũitĩrĩria maguta nĩokire. Nehede, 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 Hallelujah. nehede, Oh yes. nehede, Hallelujah. nehede, Oh yes. Hallelujah. Oh yes. Hallelujah. Nehede, Hallelujah. nehede, Oh yes. Hey, Hey. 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 nehede, Hey. nehede, Hallelujah. Oh yes. yes,
mũhonokia na rwĩmbo ngotĩraina ndĩmũgocaga mũhonokia tondũ nĩngahotana nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte ona korwo nĩ werũ Yordani ndikaona tondũ ithima cia maĩ ciumaga thĩinĩ wa Mwathani tondũ ithima cia maĩ ciumaga thĩinĩ wa Mwathani tondũ nĩngahotana hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte aya moko mere na igũrũ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Ngai mũthenya ũyũ wa mweri igĩrĩ Ngai ndarũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai wa matu-inĩ ya priesthood Jehova ndanĩrĩra ndoiga atĩrĩrĩ ndegwa ici ithondekirehetwo mbere yaku-rĩ igũtinangĩka mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ nĩ tondũ rũciũ nĩ tũgatharĩkĩra thũ citũ na nĩ tũgacihota-rĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ũgakorwo wĩ kĩririkano thĩinĩ wa kanitha ũyũ Ngai na thĩinĩ wa mũrũmĩrĩri ũyũ Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tondũ ndoiga atĩrĩrĩ ti gũkũrwo maitho nĩ kũrũa ndoiga atĩrĩrĩ Ngai harũrũkia ũtugi wa mbara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amũkĩra ũtugi wa mbara amũkĩra ũtugi wa mbara thũ ciaku itigũkũhotomia thũ ciaku itigũkũnina ũrathi ũrĩa makũrathĩire nĩ watweka ũmũthĩ ũrathi ũcio makũrathĩire nĩ watweka nĩ watweka nĩ watweka angĩkorwo kwĩ magongona marutĩtwo nĩgetha ũthire magongona macio marotweka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ uga nĩ matweka uga nĩ matweka uga nĩ matweka marathererwo ta maĩ nĩ matweka matingĩruta wĩra thĩinĩ waku tondũ nĩ kũrĩ Jehova wĩkaga maũndũ kũrĩ arĩa mamwĩhokaga amũkĩra bendera ya ũhotani amũkĩra bendera ya ũhotani matigũgũkũra maitho kĩoneki gĩaku nĩ gĩgũthiĩ na mbere mũtũrĩre waku nĩ ũgũthiĩ na mbere ũrĩa maroigaga tiguo ũrĩa maroigĩte tiguo ũrĩa maroigĩte wĩ mũthĩni tiguo ũrĩa maroigĩte nĩ wathira tiguo amũkĩra ũtonga waku na indo ciothe ciorire amũkĩra icoke mũciĩ Mephibosethu acoka kwa mũthamaki anengerirwo mĩgũnda ya ithe Saũlũ akĩnengerwo indo ciake ciothe na akĩnengerwo ngombo cia Saũlũ iria irĩmũtungatagĩra amũkĩra nginya ngombo cia mũtũrĩre waku igũtungatĩre indo ciaku ciothe oya iria irorete na thũ amũkĩra in the mighty name of Jesus. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Hurira Jesu roho rwega oyo gwa uga nĩ ndamũkĩra uga nĩ ndamũkĩra uga na mũgambo mũnene ritho rĩakwa rĩtigũthiĩ uga ritho rĩakwa rĩtigũthiĩ kĩoneki gĩakwa gĩtigũthira kĩoneki gĩakwa gĩtigũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.